Jambo, jambo wasafiri. Kwa majina naitwa General Theodore, ukipenda unaweza niita G, G for General. Niko hapa leo kutoka General Business, ndio General Business ndio hiyo. Najua unajiuliza biashara yetu ni aina gani? Tunadiru na nyuki, bees, bees business. Tuko na aina kadhaa za nyuki. Leo tuko na nyuki aina ya harusin. Harusin ni nyuki ambayo tunatumia kutuma kwa events. Iwapo wewe ni mwanadada hapo na umekuwa na mwanaume kwa miaka 4, alafu akaamua wewe hufai, you are not my type, akasema ataoa mwingine, usikuwe na wasiwasi, I got you. Hii nyuki aina ya harusin ni nyuki ambayo unatuma kwa events. Kabla aseme I do, will you marry me? I do. Kabla atoe kaneti hapo, unatupatia signal, tunatuma harusin, inafanya mambo yake. Hii ni nyuki ambayo iko na amali ya mshale 5 pa nyuki, na hii mshale inapiga sana sana hapa kwa facials, hapa kwa uso inapiga mdomo na inapiga pia macho. Si macho ndio iliona mwanamke ingine. Natuma harusin, inafanya mambo yake. Aina ya pili ya nyuki ni nyuki aina ya Supremae. Supremae kama unavyoona ni nyuki inabeba, iko na briefcase. Hii ni nyuki official, nyuki ya kasuti. Kama unawatchigi news uliona kitu nyuki aina ya Supremae ilimaraga watu huko. Inamalizaga. Hii ni nyuki haichagui, ni nyuki inaduga sehemu zote, si uso peke yake, inapiga joints sana sana, inapiga joints na kila kitu, haichagui kiraoni, polisi na raia, inapiga unalala pale Gurunana ama pale Aga Khan siku kadhaa. Nyuki aina tatu ni nyuki aina ya Vitisho B. Vitisho B ni nyuki ambayo haina maneno mingi. Ukiangalia ni nyuki imelala kifudifudi, inakuwaga na mshale moja, mkuki ni moja kama imelala sawa sawa. Hii ni nyuki ambayo mtoto anakataa kwenda shule. Unatumia hii nyuki, inapiga kelele asubuhi, wa mtoto anajipata shule. Jirani unamwambia peleka redio chini, sauti ya redio inaniumisa, siwezi lala. Unatuma vitisho, Vitisho B. Nyuki unaiona sasa hapa ni nyuki, siko nyingi, inatembeaga kama jeshi. Nyuki aina ya Security B. Security B ama Security B ni nyuki ambayo tunahitaji kama unaenda mtaa kama Kayole, Umoja na kuna gisa. Hii ndio nyuki unatumianga. Hey, badala ya mtu akupiga nyogoro anakunyoga, tembeaga na hii, inatembea juu yako hapa kama wigu. Inaweza kutandikia mtu vibaya sana. Hii ni nyuki ambayo landlord anakusumbua, utalipa nyumba lini? Mwambie akuje jioni. Atapatana na hii nyuki kwa mlango hapa kwa kafuri hapo. Akiweka hapo anapata mziga tumekuwekea hapo. Ni nyuki ambayo usikuwe na wasiwasi. Ni nyuki international. Nyuki iko na behavior yake. Hii mimi imetoka Russia hii. Duniani mzima ni nyuki 7,000. 6,000 ni zangu. Kumaanisha ni nyuki wasimu sana na kasi yake. So unajua unajiuliza sasa leo hizi nyuki ni pesa ngapi? Tuko na offer. Siku ya leo nakuletea hii nyuki kwa shilingi 1,500. Tunalipisha parawa. Parawa. Na hatutaitisha pesa saa hii, wacha tuitishe pesa after delivery. Si umetupatia kazi? Wacha tufanye anti. Halafu baadaye tutaitishana pesa. Na pia ukijisikia hutalipa, usikuwe na wasiwasi. Kuna nyuki ingine hapa hatujatoa, nyuki aina ya 5. Hii ni ya kuitisha madeni. Hii ni nyuki mzuri sana. Usikuwe na wasiwasi, wewe kataa kulipa, tutapatania mbele. Si ndio? Haya basi, nani nione mkono kwa mkono, nani angependa services zetu za General Business? Mkono? Hapa. Wacha basi, wacha nikuje hapo. Unipatie masida yako. Sida ni siri. Unajua sida ni siri brother. Ati sida ni nini? Ona we mwenyewe ukirora ni ukinya handu ukeyuria ici ndandikaga atia. Ũhoro wa ma- Nĩ ũkoragwo ũtũmĩrĩte kanyamũ? Ũhoro wa ma nĩ atĩ, ndiroragĩra. Wa record nĩ ũguo? Ndiroragĩra rĩu handũ ta haha rĩu nĩ ngwĩrorera. Nĩ watheka? Tũgĩtheka? Ndatheka merĩ. Na ndũkoragwo ũtũmĩrĩte kĩrĩa? Ndinyuaga. Ũkĩrekondi? Niĩ ndĩ Ndinyuaga kĩndũ. Ona ndaingĩra. Ndũnyuaga nginya cia kĩrĩa? Eh? Cia kĩrĩa nĩ irĩkũ? Ĩno ũrekondete ũkandĩka script. Ta twĩre ũgĩgakinya haha gwathire atĩa? Ũikaraga thĩ ũkandĩka script, Ũhoro wa ma nĩ atĩ- nĩũrihacaga? Kana wĩna team? Nyũmba. Kana wĩna team? Ũhoro wa ma nĩ atĩ twarĩ nyũmba. Twaikarĩte nyũmba na mwanake ũcio etagwo Kariũki. Na kĩngĩgĩikara ũguo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu tondũ andũ nĩ hĩndĩ ĩyo andũ marathwo harĩa Supreme. Koguo no ta mĩaka Ĩĩ, nĩ nĩ thutha wa ĩrĩ. gĩthurano gĩa 2007. Rĩu gaka nĩ ka Eh, hĩndĩ ĩyo. 2017. Ĩĩ, kau gaka nĩ ka hĩndĩ ĩyo. Ĩrĩ tatũ. Andũ nĩ marathwo harĩa tũkĩũria atĩrĩrĩ, rĩu andũ nĩ marathwo ũguo, ithuĩ tũikare thĩ, twĩtaga creatives, tũikare thĩ ithuĩ tũikare ũguo. Kwĩna event yoneka bũrũri-inĩ. Ĩĩ, na tũtingĩ react. Tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ to gũthekania tu, no ũcenjie maũndũ maingĩ mũno. No tũcenjie ona watho, no tũcenjie watho tondũ mabũrũri mangĩ mahũthagĩra art gũcenjia watho, kuonania, kũ highlight maũndũ moru. He mũtumia watunywo mũgũnda harĩa, niĩ ndaikara ũguo ndĩ ta creative, ndaikara thĩ ũguo ndĩũria, oh, maroka moka matema mĩtĩ yothe maingata mũtumia mũkũrũ, ingĩka atĩa? Ingĩka atĩa as a creative? Ta nĩ ndĩtue general, haya nĩ andũ a mohoro nĩ moka, haya reke twĩke interview. Wawerũ wa Nyambura nĩ oka. Nĩ oka rĩu haha. Rĩu tuma haha hathiĩ atĩa? To gũtheka tu, no no ũcenjie maũndũ maingĩ mũno through art, no ũcenjie maũndũ maingĩ mũno. Ũcemanagia na kairĩtu gakwĩra ũgathekie. Ĩĩ, nĩ manjĩraga ũguo na niĩ ngamera Atĩ ũgatwarire atĩrĩrĩ. kahũa, Ĩĩ. no handũ ha kanyue kahũa karakwĩra rĩu Ui, ũtuĩke ugatua general. ũrĩa ugaga. Ona bara mũndũ nĩ tũcemanagia nake akanjĩra tauga ũrĩa ugaga jambo ta twĩre, na niĩ ngamera atĩrĩ, ona ndagĩtarĩ rĩ tũcemanagia nake ngama ta theca ũrĩa ũmathecaga. Ĩĩ, mũndũ ndangĩcemania na mũthigari amwĩre mũnyamũ ũyũ nĩ ũrathaga. Ĩĩ, ta ndatha. Reke tũigue ũrĩa mũrathaga. Ĩĩ, koguo nĩ tũcemanagia na andũ aya, no ũhoro wa ma nĩ atĩ Aciari nĩmo nĩ ma appreciate-aga? Ĩĩ, ma appreciate mũno. Makauga mũriũ ndaretha wĩra. Ta thau ici nĩ njũĩ me Inooro, me harĩa handũ he Tamba ũmageithie. Nĩ ndamageithia me harĩa Maihĩ. Mami ndakũgeithia, etagwo wa Kĩguru, mena mũthee. Thara, Nĩ kũ kũu? Thara nĩ ũgwetereire. Maihĩ nĩ harĩa rĩrĩ. Gĩkũyũ rĩ. Maihĩ. Nĩ ũiguaga gĩkambura? Njũĩ Ũndĩrĩ. Ũndirĩ, good. Waringa Ũndirĩ rĩ, wĩ Maihĩ. Oh. Ũrĩ mũciĩ ũngĩ. Talent ĩkauma Kikuyu. Ĩkauma Kikuyu. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa family extended. Niĩ Njenga ũguo andũ meragwo atĩ mama wanyu agĩkuonia gacĩra ka biacara. Rĩu biacara ĩno rĩ, ũhoro wa ma nĩ niĩ ndĩramuonererio. Wanjirie atĩa? I'm the pioneer. Na nĩho ngũragia nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bio. Mũmbũi. Mũmbũi witũ nĩ akũgeithia mũno, mũno, Mwanake wa mũno, mũno. cũcũ. Ĩĩ, mwanake wa cũcũ anja ngũgeithie sana. Wanjĩrĩirie ha? Angĩkorwo kwanyu gũtirĩ mũndũ wa actaga, Maihĩ yothe ndĩrona mũndũ ũra act. Ũrĩũka haha, haha ũkwanjĩrĩria ha atĩ nĩ wetwara, warĩkia form 4 wetwara acting? Ndekire atĩrĩrĩ, tene ndiaragia wega, nĩ ndondoiraga ona ũmũthĩ ũyũ. Na nĩ ũndũ andũ matamenyaga. Rĩu therapy ya gũtondoira rĩ, nĩ gũtuĩka mũndũ ũngĩ. Wĩ mũndũ ũngĩ no ũheane rũgano rwa mũndũ ũngĩ ũtegũtondoira. Ũkoya character. Nona andũ arĩa matondoiraga, othe ta nĩmakwĩre ũrĩa mũndũ ekire. Egũkwĩra ũhoro wa ma. Okire, auga ngage, ekuga wega mũno. No atuĩka we rĩ, Akanjia akaremwo. gũtondoira. Ĩĩ. Rĩu yarĩ therapy. Ũhoro wa ma nĩ atĩ Nĩ kĩgugumizi. Ĩĩ. Niĩ, kwanza mũndũ wothe wĩrĩtwa rĩakwa, arĩa othe metanĩtio na guka, no nginya matondoire. No nĩ tondoira. Mekwenda marute rũmbu. Ĩĩ, rĩu ũgakora rĩu nĩ twaikaraga mũciĩ, mũthee akoya gĩkombe agakurumania, ũcio, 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 ũcio nĩ akwama agakurumania. Rĩu kaũndũ kau rĩ, gagathiĩ gagĩkumaga, ũgakorwo wĩ comfortable. Ũgakorwo atĩ no warie nginya mbere ya andũ. Rĩu ũguo nĩguo ndambirie gũthaka. Ngĩambia poetry cukuru. Ngiuma hau ngĩikara ũguo ngiuga atĩrĩrĩ, kũhĩtũka ndakĩhĩtũka ĩ, ngĩrakaria mũthee witũ mũno tondũ nĩ ndirikanaga nĩ twaikarire mĩaka ta ĩtano ona tũtekwaranĩria. Anjĩrĩte, we, no ugire nĩ wathoma nĩ gĩakwa, nĩ wandehera certificate. Ĩĩ, ndũgũthiĩ Wahĩtũka university. kana nĩ kũgũa? Ũhoro wa ma nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũgũaga. Onao. Ona aciari maugaga nĩ namba moja moja moja. Eh, wae warĩ namba nginya ũkarigwo ĩka aciari aya manyitagĩra othe namba ĩmwe. Makorwo me namba ĩmwe. No, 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 nĩ ndagĩire points enough cingĩtonyia university na ngĩcoka ngĩthomera o wĩra ũyũ gũkũ kwa mass communication. Nĩ ndathomeire o wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ nyendete mũno. Tacokera hau, nĩ wamenya wĩna talent. Ĩĩ. Koguo ũgĩthiĩ gũthoma. Ĩ, taranda ĩho. Wathire Kenya Institute of Mass Communication? Ndathire harĩa East Africa School of Media Studies. Hau niho thomeire na nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ tondũ ndiĩthiĩ university tondũ nĩ ndĩrenda rĩrĩ, ndĩrenda thiĩ traveling theatre ici cia cukuru, We ũretha we cia ũretha gũkũ. we ũretha gacĩra. Ĩĩ, rĩu nĩ ngwĩra mũthee ndĩ cukuru ngathiĩ ngathaka, ngoka ngeka kĩgerio, ngathiĩ ngathaka. Koguo nĩ ndahũthire njĩra ya ũkora. Reke njuge nĩ ũkora direct ũcio, tondũ acokire kũmenya baadaye no nĩ akenaga maũndũ rĩrĩa marĩa erorera TV akona movie. Niĩ nĩ thakĩte movie ihotanĩte ona tũturwa twa na nja. Very nice. Ona award iria ci gwakwa nyũmba, Kalasha ndĩ nayo. Ona last year Machaud nĩ niĩ ndĩna best actor ĩ nyũmba. Koguo nĩ ngoretwo ndĩna ngerenwa cigana ũna ci nyũmba. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ kaũndũ gaka kambagia nĩ mũndũ, nĩ gaikagia mũndũ. Ona ũgĩthiĩ ũtuĩke accountant kana ũthiĩ ũtuĩke wakiri, no ũrĩcoka ũthake. Andũ aingĩ mathakaga macokaga o gũthaka. Ona athiĩ eke kothi ona ĩrĩkũ? Ĩno nĩ kothi ona wakũra, ona rĩu ũkũrĩte biũ nĩguo wĩ sawa. Kũrĩ handũ ũrĩkinya uge atĩ rĩu ndigũtinda ngĩthiĩ matatũ-inĩ? Kwĩna handũ ũrauga atĩ, well, mĩaka 5, 10, niĩ nĩ ngakorwo itegũthaka mĩthako ĩno ya ngerekano? Ũhoro wa ma rĩ, niĩ nguga ta Tyler Perry. Tyler Perry nĩ mũthuri ũmwe Ndĩmũĩ mũno, ũrahingũrire Hollywood ĩrĩa rĩu nene ya mũndũ mũirũ. Na mũndũ ũcio akomire ngari-inĩ, akĩaga mbeca, agĩkoma ngari-inĩ yake, akĩandĩka gacũcũ keho getagwo Media. Rĩu kau nĩko general ka America. Koru mũno. Agĩikara ũguo, agĩcora, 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 rĩu andĩkaga, agathaka na aka direct. We mwenyewe. Ĩ, andũ makamwĩra rĩu we ndũngĩka maũndũ mothe, no mũndũ arĩ na rĩrĩ, arĩ na vision, na rĩu rĩrĩa arakire Tyler Perry Studios nĩ ta Hollywood ĩika. Ya mũndũ mũirũ ya mbere. Ya mbere mũndũ mũirũ gũkorwo nayo. Rĩu andũ othe makauga ĩ nĩ mahe kaũndũ mũndũ ekaga. Na kũratuĩka Njenga nĩ agiragio andũ airũ, nĩ kwarĩ na ũthutũkanio wa iruka kũrĩa mwena wa Hollywood, andũ airũ mũno matietĩkagĩrio. Rĩu gũkũ nĩkuo rĩu ngwĩciria no agĩgwĩte onawe ũgagĩthaka. Rĩu Wĩna kĩndũ ta kĩu General rĩ, ũrenda? General rĩ, 5 ĩgĩũka ĩngĩ rĩ, hĩ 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 hĩ. Nĩ ũkorwo athiĩte kũnene mũno. Ngai angĩndeithia, tondũ akĩrĩ oho rĩ, na nĩ arathimaga mawĩra ma moko maitũ. Na nĩ ũgũtwĩra ka nĩ ũrĩ mũndũ? Ĩĩ, ona ciana ndĩ nacio. We mũndũ ũmwe? Ĩĩ, mi ndita ndĩ mũthuri wa mĩaka 32. Koguo ona mũtumia nĩ arakwĩrorera? E nyũmba thaa ici harĩa. Koguo actor nĩ akũhikania? Ĩni, na arute wĩra ũyũ. Ciana cia kwĩrorera ciarora Tũrĩhe ithe nyũmba, ciugaga tũrĩhe school atĩa? fees. Ah, nĩ makenaga mũno ona Tau ona wathiĩ ta ngĩhĩtũka. pare rĩrĩa twĩtagwo tũrĩ aciari. Ĩĩ, nĩ ndegaga gũthiĩ kaingĩ tondũ mĩcemanio ndĩkĩkaga na thayũ. Ĩĩ, tondũ ũndũ wa mbere gũtonya cukuru andũ mauga, "Eh, Njoroge wa Aunty Boss, eh, eh, we thiĩ ũndore ũrĩa." Rĩu ciana? Ĩ, icio nĩ ciana. Rĩu ũkona kĩhĩ gĩakwa nĩ gĩikara nĩ gĩatĩa hanini. Rĩu nĩ njĩra rĩrĩ Rĩu gĩgatuĩka nĩ celeb. Amenye mũtũrĩre ũcio nĩ wakwa, ti wake. Ti wake. Ti wake. Nĩ ũmwĩraga ũguo? Nĩ oĩ na ngamũtindĩkĩria aenda nataka kuact, ngamwĩra ngoja, wakati bado, wakati bado. Nĩ ndĩona ndĩrĩkĩona rĩgĩikara ũguo nyone ũyũ nĩ egũthaka, ũyũ ndegũthaka, ũyũ arenda gũthondeka ngari, tondũ kĩrĩa niĩ ingiuga nĩ rĩrĩ, no nyende gũtuĩka mũciari different. Ndingĩenda mwana wakwa ahũthĩre ũkora, na ndirauga mũthee witũ nĩ ekire ũru, no ingĩanyitirwo guoko ndingĩrĩ haha. Na nĩho ndĩroria haha hakũnyitwo guoko. Ĩĩ. Korwo nĩ wakorire mũndũ ũgũkũnyita guoko agũtware makinya-inĩ macio. Ĩĩ. Ndĩ harĩa theatre rĩ, tũgĩthaka rĩ, nĩ kwarĩ ũndũ ta mĩtambo, taci mĩtambo. Na taci rĩ, nĩ mũthuri wa ona nĩ wakũ ĩka tu tindĩka ĩka kangĩ nĩ weka ĩka ũndũ fulani, ruta video ĩngĩ. Nĩ kwarĩ andũ ta acio, nĩ kwarĩ andũ ta Kariuki Kiki Photography, ũrĩa woire kamera yake akiuga atĩrĩrĩ, ona ndigũkũrĩhia. Rĩu harĩa nginyĩte rĩ, nĩ nginyĩte handũ rĩu hakuga atĩrĩrĩ, reke njoe mũndũ ũgwĩtwo Alfayo. Nĩ kũrĩ mwanake wĩtagwo Alfi comedian. Mwaka ũyũ ndĩrenda gũkorwo ndĩna andũ atano tu. Hena mwanake wĩtagwo Joseph Piento thaa ici, mena Butwa. Joseph Piento na Butwa, comedy yao ndĩrĩra ĩkuma March, na nĩ tũ comedy twega mũno tondũ combination yao ĩndirikanagia andũ ta Jalas na Otoyo. Oh, yes. Yarĩ combination njega mũno. He kairĩtu getagwo Tune, onako ke barabara-inĩ ĩno, na he mũndũ ũmwe ũyũ ndienda kũmũhithũria thaa ici, akoragwo gũkũ. O gũkũ Inooro. Ndwenda kũmũrugũria. Ĩ, bado ũyũ Ndarahĩa wega. Aya atano nĩ a mwaka ũyũ, tondũ mwaka ũyũ nĩ ndĩreka thenema. Rĩu handũ wa njuge njikare thĩ tu rĩ, atĩ thondeke play ika rĩ, play nĩ tũgũthondeka ĩ play ĩno ĩngĩkĩrwo DVD-inĩ ĩhote gũkinyĩra andũ aingĩ, ĩngĩkĩrwo YouTube atĩ mũndũ no aikare nyũmba kana mũndũ wĩ diaspora auge, ĩ Kenya kũrathiĩ atĩa, akaingĩra harĩa akerorera. Nĩ tũkũhota gũ package maũndũ maya mothe. Koguo reke njuge maũndũ marĩa me mbere nĩmo maingĩ. Na nĩ njũĩ pressure iho, andũ nĩ mokaga makanjĩra niĩ ndĩna taranda nyonereria, no ũhoro wa ma nĩ rĩrĩ, mwana wĩ kĩo rĩ, ndagaga mũthambia. Ndagaga mũthambia. Koguo no nginya wambe wĩrutanĩrie, ĩka twaku ũgwe, tuge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndageririe ĩ, niĩ ngĩkĩte ona tũnyamũ 10, rora wone. Rĩu mũndũ ndangĩũka kwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna taranda na ndũrĩ weka ona kamwe. Rĩu nĩ tũgũkorwo twĩna, rĩu ndikwamba gũteng'era nawe kwa ihinda rĩrĩ tondũ ndirĩ na ũhoti ũcio. No ũhoti wakinya rĩ, nĩ tũkuoya fresh view, tuga spot from the beginning, tukambĩrĩria. No thaa ici Mũgatwarana. ndirĩ na ũhoti ũcio thaa ici, no nĩ ngũkinya hau. Wakiri, he mũndũ haha ũroria atĩrĩrĩ, I'm a spoken word artist and the show is very educative. My question is, I post lyrics of my spoken word on Facebook because I cannot afford to record them. Then someone without my permission takes my lyrics and records an audio. Is this unlawful? Ndarĩ na ũhoti wa kũrekondi we mwenyewe, koguo agekĩra maũndũ make thĩinĩ wa Facebook. Akinya hau agakorera hala he mũndũ ũroire na arathiĩ ararekondi we na arekĩra. Angĩka atĩa? Nĩ ũyũ muoi nĩ unĩte watho? Twambe twambĩrĩrie na mũndũ mwandĩki lyrics mwenyewe. Intellectual property yakinya handũ atĩ we nĩ ũraheana idea ĩyo wĩ public, tondũ we waheana social media, now it becomes a public. Rĩu nĩ wa mũingĩ ũhoro ũcio. Ĩĩ, nĩ wa mũingĩ. Koguo that process ya kũheana ũmũingĩ-inĩ, in fact aka lose right ĩyo yake ya kuga kĩ angĩkorwo protected na kũĩka Ya atĩ backing. Copyright, yes, aka lose that right. Angĩambĩrĩirie kwanza ona nĩguo tũrauga nĩ 1500 kĩ matano, ithe tiguo ũga protect rĩtwa rĩaku na lyrics ciaku, ũkaci register nĩgetha rĩu ona tũngĩthiĩ handũ kuga atĩ mũndũ ũyũ woya rĩ, nĩ ũkuga nĩ niĩ ndaciandĩkĩte, na nĩ ona hena karatathi ndaciandĩkĩte ka nĩho haha Facebook nĩ ndandĩkĩte na ironania nĩ ciakwa. No waheana mũingĩ-inĩ, Nĩ ũguo. Nĩ ũguo. Nĩ korananga. Nĩ kũrana. Koguo rĩu ndũngĩũka gũ claim atĩ nĩ eka atĩ tondũ nĩwe waheana. Okay. Hihi tũgĩtiriha njenga rĩ, makambuni maya marauma na nja magatonya thĩinĩ wa universities citũ mũno, marĩa mareka ũhoro wĩgiĩ artificial intelligence na maũndũ macio mothe megiĩ technology, ũrĩa hihi tũngĩ inyuĩ mũngĩgĩtara ma universities macio atĩ kambuni ikauma na nja njenga ikaharĩria hĩtahĩtano ta hackathons, kwĩ nyamũ ta ici ũguo, no makauga nĩ ng'ani ũrahotanire, no angĩ idea ta 10 rĩ, matinaria ũhoro wacio. Ĩrĩ ũhoro wĩgiĩ non disclosure agreement harĩ maũndũ macio atĩa, hihi harĩ arĩa andũ arĩa maratwĩrorera? Ma university nĩ makoretwo, ona to university, ũkona makambuni maingĩ magoka Kenya makauga nĩ tũrenda kuonania ideas, ũrĩa ũgũcinda idea nĩ tũkũmũhe kĩ, tũkũmũhe funding, tondũ andũ aingĩ maracaria funding, ithe tiguo tũrenda gũ scale to the next level. Rĩu within hackathon ĩyo rĩ, nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na agreements that he participants to mũkoretwo mũgĩ submit before ona mũke hackathon. Mũndũ nĩ oragio nĩ mũgũ submit ideas cianyu, ithe tiguo nĩ mwekĩra gĩkabu-inĩ gĩkĩ kĩa hackathon. Mũgekwo appraisal, mũgekwo anga kĩ. Ĩĩ, nĩ mwagĩkĩra rĩu. Mũgatuĩka nĩ inyuĩ 10. Nĩ inyuĩ 10, na gwatuĩka rĩu nĩ mwathiĩ kĩ, nĩ mwathiĩ draw nĩgetha tuonanie nũ ũgũcinda. Maiko nĩ agĩcinda, aya angĩ atano megũthiĩ kũ? Nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kĩgitĩri kĩa ideas icio itikaume kĩ, itikaume nja wa hau, kana mũndũ ũngĩ ndageka atĩa, ndakahũthĩre. Ngũheana example njuge atĩrĩrĩ, no ta ũrĩa ũngĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra, ithe tiguo? Wĩ ta rĩu wĩ haha Inoro rĩ, gĩbindi nĩ wathondeka we mwenyewe, ũrĩa twĩtaga intrapreneur. Rĩu ndũrĩ entra, rĩu wĩ thĩiniĩ nĩ wathondeka idea ĩno, ithe tiguo? No mũikare na kambuni, tondũ ona waima gũkũ Inoro nĩ ũgeka atĩa? Nĩ ũkenda gũkorwo na income ya kumanagia na hau. No nĩ mwamĩ-structure-ire agreement iria mwacainire, ona employment contract yaku nĩ mwamĩ-structure-ire, ona ndauma nja nĩ ngahota gwĩka atĩa? Kũhũthĩra. Kũhũthĩra nyamũ ici. Koguo nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na non disclosure agreements. Onawe ũmũthĩ ũyũ nĩ ũcainĩte kĩndũ twĩtaga confidentiality agreement. Ndauma gũkũ Inoro he maũndũ itagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Kwaria. Kwaria na gũkũ nja. Koguo ona hackathons, ona nyamũ icio cirekwo nĩ Silicon Valley companies, there must be some form of agreement to all the parties, ideas icio itikahũthĩke kĩ. But it is always important we wĩ ta individual, you always protect your right even before ũke kĩ. Ũgĩkanjia kũingĩra haha. Ũngĩkambia kũingĩra rĩu gĩkabu-inĩ gĩkĩ kĩa ideas, wambe we wĩ mwenyewe ũĩ protectire idea. Ĩĩ, no ta ũrĩa tũiguaga anga nyĩmbo cia Safaricom, anga nũ wokire, anga na "Please call me", anga na ndũ indo ta icio, nĩ waririkana? Koguo we mwenyewe ũkamba ũgeka atĩa? Ũge protect. Ona kaba ũtũre mũno. Ĩĩ, kaba wambe wĩ protect mwenyewe before ũthiĩ kwendia ideas icio, tondũ ndaririkanaga yakoragwo kwĩ mtandao ya Safaricom, mũkaheana ideas icio, kĩndũ ta kĩu. Koguo first protect your idea before ũthiĩ gwĩka atĩa? Kũheana. Ũtanathiĩ gũtwara Ũtanathiĩ idea gũtwara ciaku mbere. kũrĩa kũngĩ. Kiugo kĩa mũico kũrĩ arĩa marakwĩrorera na arĩa marenda kũnyita raini ĩno tũkĩrĩkia. No gĩthake o kadi ũtũcamithie. Wanjĩra ta ndagĩtarĩ ndĩmathece. Ũmathece hanini. Mathece. Harĩ we mwĩroreri, we wĩ mũciĩ, he anake aingĩ mũno arĩa maikarĩte mũciĩ. Andũ nĩ twathomire, kwĩna andũ mena madigiri me nyũmba, kwĩna andũ arĩa maragerera depression thaa ici tũraria nawe, kwĩ mũndũ ũikarĩte ũkarigwo atĩ rĩu nĩ nakũ rĩu, tondũ hatirĩ ũndũ ndĩreka wĩna umithio, gũtirĩ mũndũ ũrahe wĩra. Hena andũ mena maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere hakiri-inĩ. We wĩ mũciĩ na no ũhote gwĩka ũndũ, na by ũndũ ndĩramaanisha to nginya ũhote gũthaka mĩthako ta niĩ kana ũthekie andũ. No ũkorwo we nĩ ũrugaga ona gatheri gaku. Rĩu niĩ nĩ ndugaga gĩtheri pan fried, kĩu nĩ ngũ patent. Pan fried gĩtheri. Ĩ, pan fried. Rĩu gĩkarugwo ta itumbĩ, gĩtheri gĩgatherũkio wega, ngatinangio ũguo atĩ no hote gũtinangio njĩkĩre ona online, tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ Akenya aingĩ mũno nĩ marahũthĩra thimũ ciao, makahũthĩra kompiuta ciao, makahũthĩra ona TV. Thikũ ici nĩ irekĩrwo, makahota kwĩrorera maũndũ. Atĩ ũngĩkorwo we wathomeire kũruga na nduonete wĩra, tiga gweterera wĩra, wĩyandĩke, ambia gũthondeka tũ recipe twaku. Angĩkorwo wĩna kagui ke hau nyũmba, kagui no gakorwo a very good celebrity. Ũguo gakoywo mũbira gagateng'erio gakerwo. Mũbi. Ĩni Bosco no atuĩke kĩndũ andũ mangĩenda kwĩrorera. Koguo gatiriti karĩa gakwa ndĩcirie ndĩkabange. Ona tũnyau tũtũ twa cũcũ gaka kagũthagwo ũguo na thure wehera iria-inĩ, kau kanyau no gakorwo kena idea njega mũno. Koguo rĩrĩa wĩikarĩte hau, wĩ hau ũgaikara ũguo ũkarigwo rĩu nĩ nakũ rĩ, na andũ me gũkũ bando-inĩ rĩ, ũtanateanĩria mwĩhoko biũ rĩ, geria wĩke kaũndũ, onakorwo nĩ ng'ombe ĩyo ũheaga mahuti, onakorwo nĩ ngũkũ icio, atĩ no ũrekondi ngũkũ ici rĩu ina wiki ĩmwe ndĩraciheire chiki maci, rĩu thaa ici ndĩracihe kĩndũ fulani, kaũndũ gothe ũngĩhota gwĩka, tondũ andũ gũtuĩkaga the world is a global village. Ũndũ ũreka wĩ hau gĩcagi no wonekane kũnene mũno. Mũndũ wĩ Germany ũratũra ngũ, agatũra ngũ na style ciake, nĩ tũmwĩroragĩra thĩinĩ wa social media. Na wĩna ma no wĩke kaũndũ, ĩka kaũndũ, tiga gũteanĩria mwĩhoko, tiga gũkinya mũico atĩ tũkona andũ anini nĩ mareita makeruta muoyo. Ti ũndũ mwega na ti ũndũ na ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ kũritũ guothe. Ĩka kaũndũ. Anjĩrĩria. Rũciũ nĩ hakaumĩra kaũndũ. Na nĩ ndona ona mũndũ auga a renowned screenwriter from Wangigĩ suffering from drug addiction. Mũndũ ũĩkaine kwandĩka, screenwriter, rĩu nĩ aingĩrĩire maũndũ ma ngwĩciria no ikinya hihi agĩte. Tũkĩrĩkia, wakiri ũkageithio mũno nĩ Pastor Nelson Mũrĩithi wa PCA. Ndageithĩka. Kuga nĩ akũĩ mũno. No harĩ mũndũ ũkwenda kuoya makinya ma kĩwatho kwanjĩrĩria kaũndũ areka, ũngĩmũtara atĩa? Ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo wa mbere ũrenda kwambĩrĩria biacara, wambe wĩhe personality ĩyo ya legal entity, angĩkorwo nĩ kambuni. Kana nĩ business name, wambĩrĩrie hau. Wambĩrĩria hau, angĩkorwo we wĩ mũruti wa wĩra wa the digital space ta general haha, kwĩragwo, "My people perish for lack of Of knowledge." knowledge, eh. No ũmũthĩ ũyũ nĩ wathoma atĩrĩrĩ, kwĩ institute na no ũthiĩ kinya mtandao, ũthiĩ copyright.go.ke, ũmenye angĩkorwo nĩ idea yakwa, ngũmĩ protect atĩa before mũndũ ũngĩ eke atĩa, before mũndũ ũngĩ amĩoe. Koguo ingiuga wĩkĩre biacara yaku in a way that we na biacara yaku mũrĩ andũ erĩ. Then secondly, ideas ciaku ũgaci protect nĩgetha mũndũ ũngĩ ndagacioe, yeah. Okay. Twakinya mũico, twakena. Wakiri, the lawyer Muthoni Njogu kuma Kenya Industrial Property Institute, na ningĩ tuma na General Theodore Johnson Chege, na nĩ MC, nĩ actor, ningĩ ũguo agĩkwĩra akĩruta mawĩra maingĩ na nĩ ũrĩruta cia maitho. Kwendaga kũnyitanĩrio guothe. Ĩĩ. Mũndũ wĩna ũhiki anjĩtĩre, by the way. Nĩ ngenagia andũ mohiki. Mũhiki-inĩ. Ĩĩ, Hwaĩ-inĩ. Igongona rĩothe. Ĩĩ. Asante sana. Tuma na na General Theodore, ningĩ wakiri Muthoni na Michael. Ningĩ hwaĩ-inĩ tũgũkorwo twĩna Michael Njenga na professor nani, na tũkwambĩrĩria na ithagumia mũthenya wa ũmũthĩ, Jeremia 17:5 gũikũrũka. Jeremia 17:5 rauga, "Mwathani ekuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũndirikaga akehoka mũndũ, akaiga mwĩhoko wake harĩ mũndũ ũrĩa arĩ o rũkũngũ, arogwatwo nĩ kĩrumi. Kũrathimwo rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũigaga mwĩhoko wake harĩ niĩ Mwathani." Mũgĩe na mũthenya mwega. Mũno mũno. Mũndũ ũngĩenda gũkuona nĩ ũndũ wa legal advice, mũkoragwo kũ? Nĩ ngoragwo na wabici. No heane namba ya thimũ, I think nĩ much easier, 0725 615 596, 0725 615 596. Mbeũ njĩthĩ ndĩrona makĩũria kũrĩa mangĩkuona. Ndĩ thĩinĩ wa social media platforms ciothe. Mwena wa Facebook, General Theodore; Instagram ndĩrĩ o kuo, ndĩ Twitter, ndĩ kũndũ gũgwĩtwo TikTok. Kũu nĩkuo tũrathaka, kũu TikTok. Nĩkuo kwerũ rĩu. TikTok nĩ ngũmĩcaria ona niĩ. Koguo mũndũ ũngĩenda gũkuona nĩ egũkuona kũu? Kana kwĩ namba? Ĩĩ, no ni DM. Ĩĩ, no ni DM, direct message hau inbox, nĩ tũkwaria. Asante, asante. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. O ta ũrĩa waigua, ũndũ wa mbere nĩ nĩkĩ kĩu wĩ nakĩo guoko, nĩkĩ kĩu wĩ nakĩo, thimũ ĩyo wĩ nayo, maũndũ marĩa wĩ namo. Hau hau ũrĩ ũkiuga mawĩra nĩ gũtirĩ, ũkiuga gũtironekana mwĩhoko, nĩkĩ kĩu wĩ nakĩo guoko ũngĩanjĩrĩria nakĩo? Anjia nakĩo. Tagwo Michael Njenga, mũtindie thayũ, mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Thank you. Hey, mzai, ndĩrenda matumbĩ merĩ na smoky, na angĩkorwo nyamũ ici ciĩna biribiri ndũkanjĩkĩrĩre, please. Sawa sawa, na ũharakishange tondũ ndĩna ihenya. Alafu matumbĩ maya anga nĩ manyiha mũno we. Kaĩ marĩ mandũ? Yes, ndũkĩnjĩtĩre mwene haha angĩkorwo ndũngĩhota kũni serve, please, mzee. Okay, rĩu ũreka atĩa haha? Surely angĩkorwo ndũngĩhota nginya kũnengera matumbĩ, andũ a rika rĩaku me gĩcagi nĩ ngũkũ mararĩithia, nĩkĩ ũreka haha nginya itumbĩ nĩ We, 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 hold on. Kairĩtu, nĩ ũrarĩria ũguo? Nĩ ũrarugire kanua ũguo? Hĩndĩ hĩndĩ nĩ ũrarĩria ũguo? Ongea pole pole. Eh? Nĩ kũnuma ũranuma? Tie kũgambia ndwara ũguo gĩcicio-inĩ gĩakwa. Pana fanya hivyo. Nĩ ũrete mũzae kwanza. Ngũrĩte haniĩ. Mũzae angĩkorwo ndũngĩhota kwendia, ndũgamĩte haha itakũhota kwendia. Eh? Njĩkĩre matumbĩ na kana sausage, nĩ ũrarugire kanua ũguo? Fanya hivi, kũndũ ũngĩhota kũgũra ta customer arĩa angĩ mokaga pole pole, makauga nengera kĩna na kĩna, na makarĩha mageterera. Thiĩ kũndũ kũngĩ kana ũthiĩ wĩcarĩrie kĩrĩa matumbĩ maku handũ. Ndwĩre mũthuri gwakwa enderie nĩ sausage agĩte na matumbĩ burinji-inĩ, na ume thimũ-inĩ ngĩkwarĩria. Nĩ ũrakũnjĩra kanua ũguo no kanjaria gathũngũ haha, gathũngũ gathũkanu biũ. Wariganĩrwo rĩu ũrathoma harĩa gacukuru karĩa kaharĩa kĩanda harĩa, nginya gathũngũ ndũoĩ we. Eh? Wariganĩrwo ũgĩthiĩ seven harĩa na gĩkuo gĩtarũku wĩthugumĩire, unanuka mkonjo. Kana tiwe ĩtiwe wakonyo, ĩtiwe wetagwo wakonyo, we ndũrĩ wa kũrĩa kwa wakonyo. Eh? Rĩu nĩ ũramenyire kwĩhakania na gũcanũra gacuĩrĩ. Nĩ wega nĩ ũragĩtherire ĩ. No rĩrĩ, sasa utakuwa unaongelesha watu hivyo. Ũrĩaragĩria athuri ũguo. Eh? Wendarĩria na ngĩkwarĩria ũũ unaniangalia ti kũnjikĩria ritho ũguo ta bundi wa thaa. Nafungua macho aje. Eh? Wĩ mũtũrĩku mũno we kairĩtu. Naigua? Na niĩ ndiendagĩria ndũrĩka. Sitausia watu kama wewe. Ĩ nĩ mbeca nĩ injiganĩte. Ũranumania ũkanjĩra athuri a rika rĩakwa nĩ ngũkũ marĩa. Koguo ona ĩno no ngũkũ. Ni kuchemusha nimechemusha. Naigua? Tiga kũnjira. Kũnjarĩria ũguo. Wacha kutoa ulimi, no ũraruta rũrĩmĩ. Nĩ kũhĩngĩca, tiguo? Negene ũcoka ũhĩngĩce si ndio? Tacoke rũrĩmĩ na thĩinĩ. Najua vile mnafanyaga. Wambe kũruta rũrĩmĩ haha ndeke ĩngĩ haha nĩ ũroka kũiyĩra matumbĩ na ndũrarĩha. Si hivyo ndivyo mnafanya? Andũ aramba rũrũ. Katinyo aramba rũrũ. We wa kĩ? Eh? Mĩtugo mĩthũkanu. Angĩkorwo ndũngĩhota kũgũra ta andũ angĩ, ĩno nĩ thoko. Tafuta pahali pengine utanunua, naigua? Eheria kĩrĩa haha kana ngũtamũre. No no ũreka ũũ tuoko. Kwenda ende yako kamzee kako. Mũthuri guo ti mũkũrũ taniĩ. Umwende huko akuja akusie. Ĩ nĩ kĩ gaka kairĩtu? Ndikwenderia ndũrĩka.